Menyai kuhenania na ciugo cia tuhu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire nigetha nĩguo manana na Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Atĩ menyai mũtikanarie ciugo cia tũhũ atĩ nĩgetha Ngai ndakanarakare marakara make rĩ makinyĩrĩre nginya njiarwa citũ iria igoka. Macio nĩ maandĩko matheru ma Ngai maugaga ũguo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ, na ngwĩraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ actually ona maandĩko ma Ngai nĩmo maugaga atĩ kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Nũngĩhota kuoya guoko gwake na igũrũ angararie anjĩre ũguo ũrahihia ti Ngai ũratũma ahihie. Nĩkĩo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mbere ya maũndũ mothe ithuĩ twambaga kũiga Ngai witũ mbere, tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo. Ngwĩraga kwĩ mũndũ ũraikia thari thaa ici atuĩkane mama athikwo ariganĩre gũtuĩkage nĩ kwarĩ mũndũ take nĩgetha ciugo ihinge nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera na we wĩ muoyo ma ona ndarĩ mbaru ona ndareciria gũkũraga na nĩ ũgũtũra mũno tondũ wa rĩtwa rĩake. Kwĩ mũtumia ũrokaga thibitarĩ o rũcinĩ kũrora mwana wake akomire kũu mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩtano, kana hihi mũthuri wake na we wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ ona meciria ũkĩraga rũcinĩ ũkaringa ngima ya cai ũkũmĩra ũgathiĩ mĩhang'o ya kawaida atĩ wagĩte ciringi igana ũtindaga ũgĩtetia Ngai na nĩ kwaga igana tu ti kũrwara andũ nĩ mũrigo ũkuithĩtio. Kũrĩ mũndũ wĩ njera mũthuri kana mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu na nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo akĩohwo maica ma na gũgĩtuĩka nĩ ũguo na Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno akĩreka karamu kandĩkwo ohwo maica ona aigĩrĩirwo kĩgenyo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga atoĩ na gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha na we wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ ona meciria. Ciana ciaku nĩ ng'ima nĩ irathoma, kũrĩ ciatigire cukuru tondũ nĩ magire otherwise, kũrĩ marararĩra inyuĩ mũrarĩa na mũgatigia ingĩ gaikĩrio ngui na ingĩ gaikĩrio ngũkũ. Tũcokagĩrie Ngai ngatho. Gũkũ nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũshare ũraiki ũtwandĩkĩre thamanju subscribe au thĩ uge Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. O mũthenya ngũrehagĩra ageria mĩthemba mĩingĩ, ngakũrehera athuri arata akwa, ngakũrehera atumia arata akwa, ngakũrehera airĩtu na anake ona ciana, tũgoka haha tũgaikara thĩ tũkaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa makorwo magĩtũhinyĩrĩria nĩgetha tũhingie watho ũrĩa Ngai athanĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia nĩ mũrata wakwa thimũ-inĩ, twaragia nake na thimũ tũtirĩ twacemania rĩngĩ, twaragia nake through mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũguo akanjĩndorera tukahũranĩra thimũ, nĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ okĩte nĩgetha anjarĩrie na akwarĩrie tũmenyane nake officially, na no nyende akũgeithie akwĩre marĩtwa make hau hangĩ na nĩngũkũrora tũgwĩka. Waigua mũciĩ? Amen. Geithia andũ aya mere marĩtwa maku immediately warĩkia kũmera marĩtwa maku tũthiĩ direct nginya ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na wanĩrĩre. Amina. Yes. Ndĩrenda gũkũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. We mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga. Oh yes. Gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno nĩ mĩtambo ĩihũire Ngai. Yes. Nĩ mĩtambo ĩna maũndũ meigĩte. Yes. Na nginya ndĩrakinya handũ ndauga angana nĩ ngũka nĩgetha na niĩ nyone ũrĩa tũkĩigĩte. Koguo ndĩ gũkũ nĩgetha tũige maũndũ mothe me sawa. Yes.
na tureke Ngai areke kinya kiige. Amen. Tondu Ngai areka kiige ona gitingikua. Niguo. Tondu inya ni ikuaga. Ni ikuaga. Ni ciatukaga. No Ngai oka aiga kinya giki gitingiatuka na gitingikua. Ona kiagwa ni gikunyitirirwo ni guoko kwa Ngai. Amen. Koguo ndi guku mitambo-ini umuthi na ni ngugatha Ngai. Yes. Na ni ngugathiriria Ngai tondu Ngai uyu ni wa magegania. Njuge ni ngoretwo ngiaria uhoro wa uria ingitira Ngai uyu ndimwitire piu tondu thiini wakwa niwe waragia na koguo ngaigua tu kwirahira Ngai uyu uguo niguo nduga riu gwitira Ngai uyu koguo ndugecirie ndiretira Ngai tondu wa mwirira ndinaguo kana kiria hete aca ni gwitia na Ngai uyu tondu Ngai uyu ni Ngai wa ma Ngai uyu ni Ngai mwaramu Ngai uyu ni Ngai ucokanagiriria Ngai uyu ni Ngai urogotaga mundu kuria angikorwo agwite koguo nikio umuthi ndi guku nigetha twandanirie kiugo kia Mwathani na nyambe njuge atiriri njitagwo Pastor Jane Mugo. Yes. Na Jesu murata wakwa na ni njugaga uguo kaingi muno tondu tiga ni urata witu nake ni ngiariganiire tiga ni urata witu nake no korwo ingeikarite handu ndikunjite no handu ha gwikunja akireka nditamburukie hote gutwarana nake koguo Ngai amurathime amwende tugitwarana mitambo-ini no na tukiaraniria nginya haria Ngai ekwenda tukinye na Ngai ni ekugocwo. Amen. Amen. Ucio ni mutungatiri Jane Mugo na ni atuhe ciugo njega muno ati we ni akenaga riria arerahira Ngai ucio ona guo twambiriria gutiru kindu kiega ta kwirahira Ngai tondu ni wega erahirwo actually either ni umwirahire kana wage kumwirahira icio nicio ciugo iria twakorwo twaria na Jane tutanoka haha ati he maandiko maugaga ndingikira ringi na ona korwo no ukire Ngai ndari na hathara tondu ona nyoni githie to cirake muinira no iraimuinira maandiko mangi maugaga ati nginya iria ciongoyaga mai-ini no cimuinagira na no cimuriragira. Jane Mugo. Yes. Mutungatiri Jane Mugo. Jane Mugo. Mugo nu? Mugo ni baba. Mugo ni baba wanyu? Uraitania na baba wanyu niki? Tondu hau niho tukinyanitie riu na Ngai wakwa kwitania na baba. No ni ndakiri muhiku. Maundu magikiinamana na mainamana mundu ndaikaraga haria mainamanira okiraga akeribariba na agathonga. Na nyore hinya muno hau. Muno. Hau ndwi. Kwiribariba no agathonga. No nginya ndiribaribe. Tondu ingiikara hau ri ingihana ta thuri aria matetwo nja. Ona ni maandiko mari thiini wa thamaki koguo maugaga atiriri athuri acio ri ni gukira mokirire makiribariba na tuguru twao tutari na hinya tuguru twetu tweku twina ironda no makira na tutigwitikira gukwira ha koguo kaba tukirite tuthie koguo nanie ndingeikarire o hau no nginya ingiokirire ndiribaribe na njire Ngai ucio ni mundu no we Ngai we muoyo koguo nduri hindi undigite koguo ngiukira ngiribariba na ngioya thabari ngithie na mbere na ngithie gutungata Ngai wakwa. Na riu ri ona ukiribaribaga ri ribariba niki? Nderibariba ni riri tondu ndigugitura ndiraga nima ndingitikira gutura ndirite na ndingitikira gutura ndikunjite kiugo kia Ngai hari handu kiaragia gikoiga atiriri mutumia uria we kunjite mugongori ni gukunjurwo akunjurirwo koguo riu ihinda riu riari na hau ri ni gwikunja ndekunjite ni tondu wa maundu maria ringi ndageragira kana ni tondu wa maundu maria ndacemanagia namo kana ni tondu wa maundu maria ringi nie ndonaga koguo ni ndekunjite no nigetha hote gutungata Ngai ri ngiukira ngira Ngai ahutie mugongo wakwa wa kiroho nigetha hote gutwarana nake itekunjite na hote gutwarana nake itari na ruo na hote gutwarana nake itagwiciria ati ni kwi handu njikarite thi koguo ni kwira nderire Ngai athambie athondeke ringi otherwise oguo riu hana ona no kotiguo ndahanaga hindi iyo koguo ni tondu wa gwitikira Ngai aingire muturire-ini wakwa ri
ti ati ndiahonokete mbere yo ndari o muhonoku no ngitikira nigwa ikara uria gwaikara ni kwa inamana koguo Ngai we uka tunyitane moko tuhote gutwarana uka unyite guoko undongorie kuria itarahotete gutuikania ri hote gutuikania kuria itarahotete guthie ri hote guthie na tondu no twakiruaga utungata-ini na Ngai ri riu nie ngira Ngai riu ni hindi watuika muthuri wakwa buri sawa koguo ngira Ngai riu we niwe baba niwe mami niwe andu aitu na niwe muthuri wakwa nigetha hote gutuikania kiriti giki koguo ngioya maguru na Ngai wakwa ngithonga mbere koguo no nginya ingiakiribaribire undu ucio ni mwega Jane ona kindu kiria ndakwendera ni riri witikio ni kindu gia bata muno niguo na githi ona to maandiko maugaga wagwo ndugaikare hau ukira na wihure rukundo niguo ona maisha ti kugeria o mundu ari ona maisha make ni uranyita na ni wega muno kihumo giaku niku Jane wito kihumo ni Kirinyaga Kirinyaga ku ni ku njiarirwo ni mu Kirinyaga ni ndi mu Kirinyaga niguo aria Gikuyu wega ndi mu Kirinyaga na ngakirererwo ku Kirinyaga na ngagithomera ku Kirinyaga no haria aciari mehereire ngiribariba ngiuka Nairobi ngiuka gugietha uturo Nairobi na ni wega uturo wa mundu ri kana muturire wa mundu ni Ngai niguo tari Ngai hatiri muturo ngi ndiraigua kiuga uri uhana thaa ici tiguo ahanaga hindi Ngai ni ateithuraga mundu kamuruta moko-ini ma uria atarenda aikare niguo akamuiga moko-ini ma uria arenda aikare Ndaihu gwitagwo Pastor Jane Mugo uhunjagia ku kwa ihinda riri njuge ngoretwo riu ngihunjia ino church without wall ni tondu wa maundu matiganite tondu kuria ndatungataga ona kwa ihinda ta ria mwaka umwe uguo ri no kwagire challenge kana no kwagire na kuhituka na hanini kana gukigia na kiria kigiaga ukaigua ni wa basa ngia bag drop no ndi hau ri njuge atiriri bado no twagianaga na Ngai na ni sorry ndirugirwo riu we nguka gukwira ta tondu igua Ngai ni aria muno ugekunja muno ugacokaniriria kabuti toguo riu koguo ko mundu mutanging'ang'ana nake riu ni ndi kuu ri no twagiginyanaga na Ngai na ti hindi twarutia kugiginyana na Ngai na ngwiciria ni tondu ringi kwi kundu endaga nginye no ngekora ndi kundu ndirakunjwo kana ngacokio na thi koguo ndiugaga no ni muru ageire no ni njugaga atiriri yari o njira ya Ngai nigetha nyume anjoe ringi anjie guthie nani koguo no kwageire guikuruka na kwambatirira no Ngai hari thutha wa guikurukira na kwambatirira ri niho ararekire nyingire mitambo-ini koguo ni thutha wa kuhihinya gwirire ni hihinyagwo koguo ni thutha wa Ngai kuhihinya ahihinya nginya tugakinyania haria riu tukinyanitie thaa ici tondu riria kuria kwaremire na ngicoka nyumba na ngiikara nyumba Ngai agithie na mbere muthenya ungi ndiraririkanaga ndi handu ndathiaga ngakinya nyumite nyumba ndi handu ndathiaga ndakinya hau hari gate ya kuingira ta kirabu-ini uguo ngithie kuhituka ri ndakoraga no ria Baramu akoraga muraika amwetereire uguo niguo ndakoraga muraika njetereire handu na ndaragirio na githungu ngerwo Jane you are not supposed to be in this business hindi ndaruta wira marigiti na ndathie marigiti ndokaga ngoruria indo estate ndauma marigiti koguo ndiahurukaga na ndi hau riu ndathia ngakora thauti ngaigua thauti o ndakinya hau ngaigua thauti na nie ngehe ihoto ithu ndakimenya mundu wa thi no wa kwiihuria ngehe ihoto ngera Ngai atiriri ni ndiramenya ati ndiagire gukorwo ndi haha no circumstances ri ni ratuma
ngorwo ndi business ino na tukigiana na Ngai tukigiana tukigiana biũ ni riu ndimwe nginya ndigagwo atiri twagianire nginya ngatanja kubukana ni atia twagianire nginya ngikinya handu akigotora mugongo nginya ngigotorwo mugongo ngirwara mugongo ndarwara mugongo ndagicoka nyumba ndiagitiga wira wa marigiti ndiagitiga business icio ngurutaga icio ngwira Ngai ndiraruta tondu wa circumstances so ngicoka nyumba na ndacoka nyumba bado tugiru Ngai agioka kungora riu ku no ndire kundu ingithie gutungata ndi kuu ri niguo Ngai aheire riu kanitha uria ndiratungataga naguo na ngithie ngianjia gutungata na kanitha ucio ndi rungu wa muhunjia fulani na ngitungata na ndiratungata ihinda riega piu ndio mitungatire-ini ri Ngai aroka tukianjia kurwa ningi ni njikarire thi muno ni ndiratungata yes no anga ndireka uria arenda rimwe ngona ndumenyaga Ngai arenda atia ni riu anga tita ndireka uria arenda riu ningi tukianjia kurwa ngianjia kuigua agatita kwagiriire gukigia mucukacuko no ndio mucukacuko-ini ucio riu niguo ndirokire ndiracoka nyumba riu kuma nyumba niguo ndirokire Ngai akihuthira muhunjia fulani akaigua ria ndiragiika makianjia kunjira hingura kanitha ngimera ndikuhingura tondu andu ni maranjira na ndikuhingura tondu nie ni ndireira ndirenda gwika uria Ngai ekunjira tondu maundu makwa maingi nyenda gwika uria ndiraigua Ngai akinjira ti tondu andu ni maroiga kana uria andu manyonaga ndahota kuhingura na musisimuko wa uria mutungatiri kamburi anyonaga ndikore ni ndabacana ndahota kuhingura na meciria makwa njigue ni ndaigua ndakinyania hau na Ngai ndi na kiugo ndikore ningi ni twathi twakinya haria ni anibacania so ngira andu ndikuhingura tondu andu ni maroiga ndikuhingura tondu ngoro yakwa ni iraremirwo ni kuria aca ndirenda kuigua Ngai ndio hau tukianjia kwaria na hunjia ngituthia nao mucemanio na makinjira ngira omwe na ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wake na akinjira Jane tiga guikara uguo ngimwira nie ri riu mwira nginyite haria Ngai arenda nginye ri korwo no kuhotekeke njikagie kihunjio no korwo ni kimwe kwa ihinda ngaikia mitambo-ini andu magathikiriria ri no njigue wega na no uko hihi no tutige kurua muno na Ngai tondu ndigwa twi kundu turagiginyana na muhunjia ucio akinjira o maita meri akinjira ndenda uthi wa approach muhunjia fulani nake ena thimu njega thimu ingikuoya thimu ingikuhota na kuhingurire YouTube channel nigetha uhote kurekereria kiugo kiu tondu kiugo wina kio ni haria ringi ndurona platform iria ringi Ngai arenda uhuthire na thutha wa ku direct ri no hario hinya guthi kwa approachment kwanza riu ukimenyaga riu ndi wiki ihuthire kiugo kiu ndi wiki no haritu ni wigua hena kugucania no Ngai akindeithia tu ngithie na ngiariria muhunjia ucio na muhunjia ucio agitikira akinjira ndebanga ndimwire na ndebanga ri itana mwira ri ngiamba kuingira biacara-ini tondu muturire uyu no turabatara kuria ndina ciana hau ni irorete iguru koguo no ndiraruta kabiacara koguo riu ndiretha time ya guthie kuoywo kihunjio ngamiaga tondu ni ndirenda kwamba guthie gwetha gaciringi gaka niguo koguo ri nigetha Ngai anyonie ndi free ri ningi akinjariria ringi ati thire kuruta wira ucio ndireba wira wa maratathi maya ma Uhuru Bag ati thire kuruta wira ucio ndakinya tauni kuria tukiguraga ri ngikora ati president ni oigire maratathi macio matigacoke kwendio na nduka ciothe ciaingwo na andu magura stoko nie ndiuma na mbeca cia kugura stoko o magura stoko yothe yathira koguo nie turia ngutigitie ri ni tutaruku na ngutigitie tunyamu itangitwara kundu kuingi
uri watukanirwo ngitukanirwo ngiuria Ngai riuma mwathani ri o ni kuga atia ni kuguku riu ninge njagite kuigua tondu riu ino ni njira ya kuonania ndi kundu njagite gukuigua ngira Ngai riu kindeithie koguo ngihurira muhunjia uria ngimwira riu ri ni tubangane he muthenya uria we utari busy uria uramenya nduri munogu kana ni muthenya uri kuhurukaga ni unjust mathaa makwa na muhunjia ucio akinjira reke tani twanjie na Sunday yo riu anjiraga ri ndi kundu ndathia ku minister kanitha-ini na ndi ku ndauma ku minister ri muhunjia ucio riu ni okire by the way na recording ya mbere twa recordeire kwa my friend ngimwira riu uka ni ndarikia njikarite handu thi na agioka na akini record kihunjio kia mbere akinjira tukwamba guthie road test na ile road test twathire ona ndacokerire ona ndari undu ekire anjirire ona gutiri undu ngitungika we sawa koguo ri kuma hau ri ngeigua riu ndina undu ona nie no rigore waigua riu ni wekirwo rugari wa kuhota guthie no no ri ongithie urute ka biashara gakuhe mbia waigua we no rugari wa guthie gwika atia gutwarithia ka biashara kau karehe mbeca wega koguo agigiuka na ngiona riu ni atuma riu ngie no ndungi ungikorwo tondu kwacangira record hindi nginya twari na ciana ciakwa magithikiriria manjire kana ndi sawa makinjira mam hau we sawa ona ndi uretigagira ki kuma hau riu ngikianjia thabari tugikibangana na muhunjia uyu ngimwira riu njira riria ungienda turekondage kana riria ungihota kunjoyaga agikihe ihinda agikihe muthenya na ngimuhe agakihe nginya mathaa tukianjia thabari ya gutungata koguo nginyanagia na hau ndi in the church without wall nginya riria Ngai ari njira ni ndarikania nawe haha riu gwiciria thabari yaku na Ngai ri ndiri nduma-ini iri utheri-ini tondu murathi na step by step ithi nduona no ma haria marigiti mwagiana muno kuma hau ningi no wathie kwendia maratathi wira ucio wahingwo kuma hau mutungatiri nake ni etikira gukuoyaga ithi ndurona urathi na stages tondu Ngai ri Ngai ni wa mibango niguo ndekaga undu gacoka ati ningi kuga hati anga ndiamenyaga ngika niguo uguo ni uri ngikuumiriria jeni ri no nguriria atiriri uheani horo ucio wake ni mwega niguo na nduri hathara na ni urihaga niguo business ya wira wa Ngai ni urihaga niguo na nduketigire utiramakania niku hari uhoro wa batarania heana niguo tondu riu ri ugikiretwo thiini waku na ni imete andu ingi muno niguo abata na magegania na mena maundu manene no we ni wohetwo horo ucio we uragiika ni undu wa gwika agakuhe niguo otherwise Ngai akurathime amina ni guka na ukage maingi amen riu ithui guku gututiga uguo guku tutiga tatuhete horo ndikumutiga uguo tondu ndingitikira kumutiga uguo ona ni uru na by the way na muthenya ungi ndirarikana ndirageragia gwiciria na ngageria kurora yani ngoretwo ngitwarana nawe kinya ngarigwa atiriri ikariga riu ngeciria ngeyona riu ndi guku hindi riu ona ndirakuhuriire ona no ku comment ndanjirie gu commentaga ngakwirorera riu nganjia kuga atiriri na ndanjia kwiyona ta ndi mitambo-ini ya kwa kamburi na nginjita ingithie kuga atia yani na ngigua riu ngianjia kuigua ai aca agana ni ngumucaria no riu ngaigua aca ningi agatigokinyaniru riu koguo nona riu mundu ningi hau ni uragiginyana nduramenya ni atia kuringana na uria wiroragira show niguo no muthenya mwa riu ndio hau ngiririkana Ngai akianjia kundirikania kuria tumanitie ni tumanitie kuraihu muno nginya ngikinya handu ngiririkana ritwa riri kwita Jeni ri ngianjia kuririkana na tinie ndethurire
nä kå igua ndaiguire nderwo wä two Jane tworio nä mami å kwenda gwä two atä a å kwenda kå batithia atä a koguo ngä ona gwä kå ndå niä nä itarä ndahotanga gå taå kwo wega koguo gwä kå ndå Ngai endaga tå kinyanie na tondå gwä kå ndå Ngai endaga tå kinyanie rä nä kä o gä tå mire akinyierie må thenya wa gå kinya gå kå å ndå nginya itangĩeciririe reke njuge atä rä rä itanamå tiga na kiugo kä a Ngai o hä ndä no ndä ragiginyana å horo wa maratathi na kä rä he må tumia må rata wakwa na njuge ona ngwiciria ona nä arä maka tondå aririe tarä kå ratha anjirie kå njä raga atä rä rä ndenda gå kwä ra atä rä rä mamenyerete kå njä ta nyina wa Ruthu ndenda gå kwä ra atä rä nyina wa Ruthu å coke kå hingå rä ra thimå å karora show iria ikoragwo kuo cia testimony na kä må thenya å mwe rä no wä kore å gä thiä å thiä gå thiä kå ruta testimony ngä mwä ra atä rä rä kweri atä a ingä gerera kå nona akä njä ra tareke ngwä re må thenya å mwe wa mä thenya tondå Ngai nä we å kinyanagä ria maå ndå no wä kore na nä ndärenda kå goca Ngai tondå nä kå ratha arathire tondå må thä ndä mä tambo-inä ya nä kä o kä igaga na ndärenda gwä tä kia atä rä rä to haha tu nä kå hingå ka kwa hingå ka gwä kå ndå Ngai arenda ndå rä kanie na gå kå kwa Kenya nä kä o kä igaga rä nä kå kå ngä hingå ra kå rahä rä kå hingå re njä ra iria ciothe maybe Ngai angä enda kana kå rä a mä tambo-inä ä rä a yothe Ngai angä enda ngorwo ngä thiä koguo njuge tu Ngai akå rathime nä kwä tä kä ra njå ke by the way ndå raithio na ndieciragia nä å kå njä ra nä ihenya ndieciragia nä u kå ringana å rä a ugaga kwä na raini koguo ndingĩeciririe nä na ihenya å guo no nä ngå goca Ngai no nä ndakuoire thimå wanjoire na ihenya må no ona ndendaga kå geria by the way kana å guo ugaga atä nä woyaga thimå atä nä we woyaga rä u ndä ragä kora nä we woyaga na waga kuoya nä ma nä å kå hå rä ra må ndå so Ngai akå rathime nä tondå wa å guo wä kaga ti å ndå må hå thå na nä å ndå wa gå tå ma andå makinyũkie na nä å ndå wa gå tå ma andå aingä ngoro ciao ihone koguo makä hona nawe Ngai agå kinyie kå rä a wendaga gå kinya amen å cio nä mwega yes rä u tondå ndikå må tiga å guo ndä renda nä guo gå tå thomera atirä na thä na rehe ngå guå rä rie nä humbå ria rehe gä kä ngwä ra niä gä kä twä ndå gå ndä renda å tå thomere kiugo kä a Ngai kä rä thä iniä wa Deuteronomy kana kå cokerithia Maathani kenda cokerithia Maathani kenda cokerithia Maathani ĩriganä tie na ndari kenda mũhari wa mbere nginya wa gatatũ rä u nä ho ndä nä å kinyä te rä u thaa ici nä ho ndä aya tå thome thoma ĩrauga atä rä rä nä gå cokerithia Maathani kenda mwä roreri wa mä tambo ya nä kä o kä igaga namba cia magå rå-inä nä 228 ĩrauga atä rä rä we Isiraeli ta thikä rä ria å igue å horo å yå rä u nä guo å kå gwata kå ringa Jorodani nä getha å thiä å kegwatä re kå ndå kwa ndå rä rä nene na irä hinya gå gå kä ra ona kå ndå kå rä a kwä matå ra manene mairige na thingo ikinyä te o igå rå matu-inä kå ndå kå rä andå anene na araya nao nä ariå a anaki arä a we å å horo wao na arä a wanaigua å horo wao å kä rwo atä rä no å ngä hota gwä tiria ariå a anaki tå thome ithatå tondå å cio menya o må thenya å yå wa å må thĩ atä Jehova Ngai waku nĩwe å kwamba kå ringa må rä mo agå tongorie å hana ta mwaki wa kå ninana na nĩwe å kå manina biå na amatorie makĩonwo nĩwe na tondũ ũcio nĩ ũkamaingata
na utume mathire o guthira narua o ta uria Jehova akwirite. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kiugo giki ri ni kiugo githaka muno. Yes. Na kiugo giki ri rira ndiragithomaga ri ndirageragia kurora maundu maria ithwe matugitagira hinya. Yes. Na ngageria kurora maundu maria matumaga wiigue totangihota gukira haria wikarite. Yes. Maundu maria matumaga wiigue ndungihota gukinyukia ikinya ona rimwe. Yes. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ati turorete kuringa ruwi rwa Jorodani. Yes. Na tutiraroringa turi ithwiki. Koguo Ngai aramba kuringa ruwi rwa Jorodani. Yes. Nigetha aguthondekere njira. Yes. Koguo nie nigetha ninge nie nigetha nginye guku gwa nikio kiigaga. Ngai arambite kuringa nigetha athondekere njira. Akireka tu tondu dia ona ndioi horo ni gu subscribe tu da subscribe re nigetha nyonage testimony cinginyie handu tondu ni ndirenda kuigua Ngai wega. Koguo Ngai akiamba agikinya mbere akiringa Jorodani mbere nigetha agayukanie mai nigetha eherie iremithia nigetha eherie thu iria ingikorwo mbere yakwa eherie kiria giothe kingirugama eherie thingo iria ciothe cigitwo tondu no tuigagirwo thingo ni arata no tuigagirwo thingo ni andu aitu no tuigagirwo thingo ni aria tuikaranagia nao tondu matiendaga ringi kuona weta wagiriire gukinya haria o makinyite angi ringi marathimirwo marigagwo wikaga atia na guku rungu no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati ni Ngai ukwamba kuringa nigetha athondeke njira nigetha ahote guguringia nawe na nigetha uhote gukinya na wona wakinya ri ukuria itura riu ugukinya ri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati uguthie unine thu icio Ndaihu. Aha mathina maingi maraihu irauga atiriri hau tathoma hau undu kuri andu anene na araya na nio ariu anaki gwiciria anaki ri ari mundu wi ngumo muno itondu ni kurerwo gukiketwo gwiciria gukiketwo anaki ri nigetha kumenyeke ni ariu ao ni andu acio mena hinya uguo ni tondu kungirwo atiriri aya na mwanake ucio ni mwanake uria wa kamburi ariu anaki aria we ui uhoro wao uguo ni andu moikaine niguo na aria wanaigua uhoro wao ukirwo atiri no ngihota gwitiria ariu anaki gutire koguo kiugo kia Ngai kiarorete gikona atiriri ati andu aya ri ni andu njamba. Yes. Taru for example na ndirahuthira undu uyu na uru taru twina president uria uroima tha ici niwe wina mugambo munene niwe ungihota kukuga ndoiga kamburi ehere hau atwarwo handu hana hegega tondu mugambo wake ni waiguikite na ni ugutiikana koguo ri andu aya mari atiikanu ni moikaine ni andu njamba na andu aya ni andu araihu na jesi citu cikoragwo cie ndaihu koguo wona mujeci ri wambaga kumwitigira ni uria hana uraihu wake angicoka angikorwo riu ni mwari ri acoke ni mundu mutire-ine ri ni ukumwitigira no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ni tondu Ngai ni egututhie mbere ri tutigwitigira ariu aya anaki. Actually irauga atiriri tondu ucio menya o muthenya uyu wa umuthi ni umuthi ti rucio menya muthenya uyu wa umuthi ati Jehova Ngai waku no kwamba kuringa murimo niguo agutongorie ahana ta mwaki ndaragutongoria just oguo ahana ta mwaki na ti mwaki utari na gitumi mwaki wa kuninana niguo na niwe ukumanina biyo na akauga atiriri na amatorie makionwo niwe egutigirira ni amatoria koguo kiria giothe kirugamaga mbere yaku kiria giothe ona kana ni aganga mahuthirirwo nigetha marugame mbere yaku ndukanaturikanie Ngai aroka kumanina na mwaki tondu wona aringari acio makirugamaga haria ni megugitiria mwaki ona riria uraruga ungihitio guo uikie ikara-ini ri uguthaga na ihenya na ugetha kindu gia kuhaka nigetha hatikaromboke koguo ri Ngai embere mwaki ri gutiramakania
ogereire thina ihinda rigana atia thina uyu ukiri ariu anaki thina uyu ukiri andu aya raihu muno thina uyu ukiri andu aya anene muno andu aya monekaga mari anene muno koguo thina uyu ri Ngai aroka kunina na mwaki Ngai aroka kung'uria biu wagwo ho waya gukorwo uturaga uriraga urigagwo ukaumirira ku no Ngai ni aroka nigetha ahote gugukinyaniria Ngai ni aroka nigetha ahote gukwehereria mathina maya koguo rui ruria wanaremwo ni kuringa ri ngoretwo ngira andu atiriri riria twakuraga kuria icagi-ini ri wakinya handu he rui ri wageragia kwamba guthima na maitho kana ni ukuhota kuringa ukageria ugakunja kinya nguo nigetha uhote kuringa ukona ukathii ukarutiriria nditi murwawa nigetha uhote guthii kuringa kiugo kia Ngai akana hindi ngira andu ndemeraga atiriri hindi urageria kurutiriria nditi ri Ngai akoragwo agucuthiriirie one ni atia ugwika Ngai akoragwo agucuthiriirie one kana wike guoya Ngai akoragwo agucuthiriirie one kana ukuruga wambite gutarania utoboke mai-ini no arauga atiriri ihinda riri ti kuruga mai ni guguthie mbere na mwaki ati ndungikuhiririka onawe haria uraringira amen ihinda riri turatura ndirageragia kurorania maundu maya na ihinda riria turatura ihinda riri rihana ario acio anaki to ni iritu muno ni imundu ndaihu imundu cigukunina wakirogwo wi nyumba ri ugeka mathabu ukona he kimundu kiri haria kimundu kiu ni kiraihu muno ukona kingi nikio kiregia school fees ni kiraihu muno ukona kingi nikio kiria nduri na gwa guikara kimundu kiu ni kiraihu muno kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati Ngai arathie mbere ya maundu macio nigetha ahana ta mwaki athia macinite wa kuninana athia nine biu ang'orie biu maundu macio mariganire maitho-ini maku mariko marauga atiriri ati na amatorie makionwo niwe uguo ni ukwionera umerorere tho iria cia gukiriire tho iria cia kuharaganirie tho iria cia kuninire tho iria cia kurumire tho iria tho ni nyingi muno tondu nginya thiini witu tukao tukuite thu tukao tukuite uru tukoragwo tukuite Wiiru tukoragwo tukuite muku tukoragwo tukuite maundu macio ni mothe ni imundu icio ndaihu mothe ni imundu icio nene mothe ri Ngai aroiga aroka gugutongoria koguo nigetha ukinye kuria Ngai endaga ukinye no nginya agutongorie ambe acine imundu icio ininwo biu wiroreire haya ona hakauga atiriri nginya we mwenyewe ni ukamaingata we mwenyewe ni hinya uri ugakorwo hetwo na utume mathire na ti guthira biu guthira narua guthira na ihenya o ta uria Jehova akwirite koguo ndenda kwariria mwiroreri wakwa umuthi ati ni kuri andu meguthira eroreire ni kuri andu megucinwo mathire biu we mwenyewe hau arigwo kai guikaraga atia na ni narua na ni na ihenya ti ati ne omothe na yani ati uramba guthie mathaa meri matatu ni ta kuhinga maithogo na kuhinguria ukore kiundu kiu ni giathira ukore uritu uri urari naguo ni wathira ukore maithori mari urariraga ni makinya muico ukore gwikunja gwaku ni gwakinya muico ukore ruo ruri uraiguaga ni rwakinya muico tondu Ngai oka na mwaki anina biu niguo anina biu koguo ni mekuriganira ruo ni rukuriganira na nwamenya ria turaria kiugo kia Ngai twaragia tukahana ta turakua ta tutaretikia ni gigwika na ihenya ni tondu twamenyerire Ngai kundiragi ni tari history imagine tondu twamenyerire Ngai akwira riri ringi ni akwamba gukurora ni akwamba guguthondeka nigetha ugikinya haria wagirire gukinya ri which is right nigetha ukorwo wathondekeka koguo imagine nigetha Ngai ahote gugukindira totaruo na riri urarera kana ri ureraga kana ugikaheaga irio iria ciguthie cikindirite nyama gatiga kure papa tacereraga niguo nona koguo nake Ngai ri riria riothe abanga gukwehereria thuri ni ambaga akamenya
muruti kamburi kana ndungata ti kamburi ndamukinyia haria atuike bishofu ni agweithiria ndamukinyia haria atuike reverend ni agweithiria koguo no nginya utwarwo ikinya gwa ikinya nginya uhote gukinya kuria Ngai we mwenyewe endaga nigetha utuike kindu kiega uthondekeke Israeli matwaragwo kahora kahora eti waya mararirio ni waya mararirio koguo mararirio tondu ni kuri kundu metereire nginya makihana ta megukua ngoro ni uria metereire no rita riri Ngai aramera atiriri ngumuthie mbere nigetha nine thu ndecinine na mwaki tondu nie ndi mwaki koguo Ngai witu ni mwaki Ngai witu riria agerera handu guo ndenda kumenya kana he githaka tondu athiaga acinite koguo thu iria ciana korwo githaka-ini cikwihithiire miruthiire yanakorwo ikwihithiire andu aya araihu manakorwo makwihithiire Ngai aroka kwamba kumanina nigetha hote we kuringa koguo no nginya tukuringa rũĩ rwa Jordan no nginya tukuringa no tutikuringa o uguo ni nginya na ithuĩ tukorwo twi kindu tumenyereire kia Ngai no nginya na ithuĩ tukorwo tuigite uthingu no nginya na ithuĩ tukorwo tuigite utheru no nginya na ithuĩ tukorwo tumenyete Ngai witu ndendaga ngerere haha tawitho ndaigua uria ndagereirio maundu maingi by the way maundu nginya ciana ciakwa irakinya handu iranjira mami kumanagia na riu ndugatugererie thina ringi ni tondu kwina kundu turoire muno tondu ario aanaki ni mangerire hinya no ihinda riri Ngai aroiga atia ni ekumanina fiu waya gukorwo wi hau murata wakwa wina anake urona andu ario aanaki marugamite handu makwigeteire waya gukorwo uracuthiriria ukona ndungihota gutuikania na kuringa rũĩ rwa Jordan ndenda gukwariria muthenya wa umuthi ngwire atiriri rũĩ rwa Jordan ni ukuringa na ukuringa utongoretio ni Ngai rũĩ rwa Jordan ni ukuringa wetikira guikara uria Ngai arenda uikare wamenyerera kiugo kia Ngai wamenyerera maathani make Ngai ni aroka gukuringia ahana mwaki koguo tiga kurwo ni hinya muthenya wa umuthi ngoretwo ngikira andu hinya ngimera atiriri maundu no maingi muno bahara ni ndito muno urageria kwigarura kaigua ndungihota no Ngai muthenya wa umuthi auga ni umuthi ti rucio ni umuthi aragarura ario aanaki mathire fiu andu acio araihu mathire fiu ni ukwirorera acio ati itura riu ririgiciriirio na ruirigo ruraihu na mahiga marumu tondu matingĩenyenyeka Ngai niwe uraguthie mbere ambe amomore mahiga ambe agũithie ruthingo nigetha we uhote gukira no ugukira wamenyerera utheru no thingu wa Ngai haha ti horo wa guthaithwo tondu Ngai ndathaithire Israeli ona maga kuikara riendaga ni kumahura mahuraga kana agaikara kuraihu makamba makahinyiririo no ndenda gukwariria muthenya wa umuthi tho iria ciothe cianagiria uhote gutuikania tho iria ciothe cianarugama nigetha wage gukinyanira tho iria ciothe cianarugama nigetha wage kuigua Ngai wega tho iria ciothe cianarugama nigetha wage gwika uria Ngai arakwira wike ndenda gukwira atiri muthenya wa umuthi Ngai niwe wi mbere yaku na ni arang'uria tho icio umuthi wiroreire ni iragaruranio taririkana ni igana managererio thina-ini no Ngai no okaga akagarurania taririkana Murendekai agererio thina-ini akibangirwo ni thu yake Hamani Ngai no arekire Hamani aconoke Murendekai akiumira tondu Ngai ari mbere koguo muthenya wa umuthi waya gukorwo wonaga haria wikarite haria uhinyiriirio kona-ini ndungihota gucomoka ndirenda gukwira atiriri Ngai araguthie mbere umuthi ti rucio umuthi bata ni kumenya ni umenyereire Ngai ni umenyereire mawiko make ni umenyereire uthingu wake ni umenyereire utheru wake wone uria arwaga mbara wone uria arutaga wira wone uria akinyithagia wone uria ahotanaga wone andu marugamaga uguo makwiroragire makarigwo kana nowe ngoretwo ngithikiriria uria andu maumite kuraihu na kuria Ngai amacomorete na kuria Ngai amakinyitie no umuthi we niwe uraririo waya gukorwo no wira wiguaga toguo nani njiguaga
omothe ni we Ngai arariria omothe ni we Ngai arenda ume we ukire haria ukunjirwo ume hau na we ribaribe tiga guikaro hau ta we yoe na iguru na woigia atiriri ni ihinda ria guturikania na Ngai waku ni ihinda ria gukinya kuria Ngai arenda ukinye ario aanaki megutigwo hau maconokete ario aanaki megutigwo hau makirigwa atiriri mutumia uyu akinyire haha atia ahitukiire ku kaburi witu tondu we mutungati ni igana mukoretwo nao ni igana mukoretwo mugitungata nao no umuthi uyu ri we wi handu Ngai agutemeire njira ugaturikania tondu wa kuikara riri na kiugo kia Ngai koguo kuri ario aanaki marakirio umuthi kuri ciana citu iharaganite muno guku njari no kiriro no hari andu matai mahota gukinya haha andu no kurira mararira mwana witu ni tondu wore ciana ringi ithinikanire ciana ringi ciagire mawira ciaingirira ma drugs ciana ringi ciagire mawira cieciria mundu no aikarire tu o uguo ndari undu eciragia ni ciana ciwarukitwo ni roho wa anaki Ngai ni aroka gukiria roho wa anaki umuthi ciana cito ciukire ciana cito cioneke ringi ciana cito igie riri ringi ciana cito ciage kunyua ringi ciana cito ciage kunyua kuria mira ringi tondu Ngai uria ukiragia ario aanaki aya mena hinya tondu ni wacio makirire ciana cito hinya makigia wara magikungia wara makimenya uria meguka mahenie ciana cito nigetha cingire roho-ini wa kunyua wa kwimena angiora manyua ni kwimena ni kuona ringi kwao mucii kwao ri gwi kindu mageragira mararigwa atiri niki gitumaga Ngai atugererie niki gitumaga ungikorwo mami witu ni muhonoku na no turagerera ri koguo kaba tugithiite tuthie tugeke maundu maya tukiugage mami niwe muhonoku na tugage ringi baba niwe muhonoku ithuĩ reke twike uria tugwe no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri acio ni ario aanaki no muthi uyu ni maraninwo no muthi uyu ni mekung'urio matikuiguikana ringi tondu ni ma ni njamba no Ngai witu ni njamba gukira njamba icio kiugo kia Ngai kiugite ati we ni muruthi uraramaga wararama maundu mothe magacenjia koguo ni kuri maundu megucenjia twetikira guikara ta kiugo kia Ngai twetikira kwaga gu compromise die riu gu compromise ngukwita atia no ni twetikira kwaga kwiingirania I think kiu nikio kiugo kiega twetikira kwaga kwiingirania na maundu maria me muhuro wa riuwa twetikira kwaga gutukana na maundu maria Saitani arekereirie to Saitani arekagiriria akareka maingire mundu ucio nake agathi akahuthika agatuika murio wa anaki koguo Saitani ri niwe ithe wa anaki niwe anaki koguo aya ario anaki ri ni andu nio marahuthika koguo no nginya tumenye uria tugutigana na anaki na tumenye ario anaki matire na hinya gukira hinya uria Ngai enaguo koguo ithuĩ ni ithuĩ tugukira twiribaribe tumenye atiriri taru wina kana kanini muhunjia ri kana kau ukanyite guoko guo ri ona gacamani na mundu haria agacogothe ri keihuragia tondu ni karamenya wi hau already nagagakwira kwanza wega akidadieni atakupiga wewe humwezi nona ndirikanaga hindi mwe kama Esan my dad born hindi mwe tutwaranite oguo athire agicogothwo andu makianjia kurohana ta magere dadi wetu ni mkali atakupiga na agakinya handu akeihuria tondu ni aramenya hena mundu ungimuruirira koguo ithuĩ na ithuĩ ri hena dadi wina hinya gukira anaki na aria ake na dadi uyu wona twamwita ri ni egutuigua definitely no ko ringi mundu akiraga hau ukona nduri na baba wanyu nduri na mamu wanyu nduri na sister we hau nduri na mundu ungitengerera ukarigwo ukurora ku ni kuri na dadi ungihota gutengerera
ndiarĩ na nda ndingĩatengereire rĩrĩa maũndũ manjirie kũritũha ndiarĩ na mũndũ ingĩerire ũkaũndeithũre haha ndiarĩ na mũndũ ingĩerire ũhote kũnjoya haha no nĩ kwarĩ na ndadi ngĩmwĩra we nĩwe ndadi wakwa ndirĩ na ndadi ũngĩ tiga we na ngĩmwĩra atĩ we nĩwe rĩu rũrĩrĩ rwakwa we nĩwe mbũtũ yakwa koguo rĩ tiga gũikara hau ate wĩkũnje tondũ ndũrĩ na mũndũ ũngĩtengerera ta tengera na gũkũ igũrũ wĩte ndadi na wona ndadi etwo wona husband etwo aokaga na ihenya na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ ekũnina ariũ a Anaki twĩroreire tondũ we ti mũrũ wa Adamu na ndekaga ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka ntwanyitana koguo rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ tũmenye ariũ a Anaki harĩa maikarire nona taru tũhũthĩre kiugo mĩkora nona rĩrĩa mĩkora ĩhithĩte handũ ĩhithaga ĩkuohetie rĩngĩ ĩhithaga ĩgĩciria ũihũririe mbeca kĩbeti na rĩngĩ ona ndũrĩ kĩndũ na hĩndĩ ĩyo maikarĩte hau rĩ mĩkora ĩyo ĩngĩkũbamia rĩ nĩgũkũnina ĩkũninaga no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ we mbere rĩ mĩkora ĩyo nĩgũkiria nĩ ekũmĩkiria na mĩnine ti mĩkora mũndũ tondũ Saitani eragwo okaga kũiya na kũnũha na kũnina kĩrĩa Ngai ombire koguo tondũ Saitani nĩwe mũkora rĩ ithuĩ tũkũmenya ahũthagĩra ciana citũ akahũthĩra magatuĩka ariũ a Anaki tondũ we nĩ Mũanaki nĩwe Anaki ithe wa Anaki aya koguo rĩ nĩkĩ tũgwĩka nĩ kũmenyerera mana kĩhoto ũthingu na ũtheru wa Mwathani Jesu nĩgetha ahote gũtũtũrĩkanĩria we mwaki amen na tũkuma hau tũrĩ ahotani na tũkuma hau tũkengete tũkuma hau tũgĩtagwo njamba amen tũkuma hau tũkĩũragio andũ makĩũranagia mũndũ ũrĩa nowe mũndũ ũrĩa wahonirio ithe andũ matianjirie kũrania ũyũ nowe na tiwe ũraikaraga harĩa kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ akĩhoya mbia na andũ makenana nĩ hana take no ti take na ithuĩ tuona twahotanĩrwo kũrĩ thũ kana kũrĩ ariũ a Anaki rĩ andũ marĩũranagia atĩrĩrĩ nĩwe kana tiwe nĩ mũthuri ũrĩa tũtindaga tũkĩona kamera-inĩ kana tiwe kweli ahana take kana andũ magie nganja tondũ nĩ kũrĩ thũ irakirio ũmũthĩ na ithuĩ twĩtĩkĩre kweheria ũhinga muku maheni njukũ Wiiru gĩthĩ kĩnyonga twĩtĩkĩre ciothe irutũrũrwo tondũ icio nĩ ariũ a Anaki tondũ Saitani arekaga cingĩre nĩgetha ngaiguĩra mũrũ ti Kambũri Wiiru tondũ nĩ ndĩronire nĩ arahota gũka gũkũ akoya koguo nĩ ndĩrenda kũmũthũkĩria ngateng'era kwa mũganga nĩgetha ndagathiĩ na mbere Ngai angĩro gũteithia handũ ha gũteng'era kwa mũganga teng'era kwa mũganga wa waganga na nĩwe Jesu Kristo ũcio nowe ũngĩhota kũrũa mbara tondũ aya othe nĩ Anaki na ariũ a Anaki na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ mekũninwo kinya ciaka Ngai ndagũkĩmanina megũgĩtigarĩra ha marĩ ariũ a Anaki nĩ mekũninwo nĩ mekũriganĩra megũthira biũ mariganĩre koguo na ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa gũtonya itũra twĩ na thayũ gũtonya rũirigo-inĩ rũu rũirige twĩ na thayũ gũtarĩ mũndũ tũretigĩra gũtarĩ Saitani tũretigĩra nĩguo ekuo no tondũ Ngai nĩ mũnene kũmũkĩra rĩ egũtũhotera kũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwĩmenya na kũmenya tũtiagĩrĩire gũikara tũkũnjĩtwo tondũ Saitani atũkũnjaga agatũkũnja tukahana ta andũ matonaga haraya tukahana ta andũ matamenyaga Ngai wega Ngai wao ũrĩa ũmombĩte na ũrĩa ũmaigĩte muoyo koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwĩigua na tũkĩre tũmenye atĩrĩrĩ Ngai e mbere itũ ahana ta mwaki athondeke njĩra rũĩ-inĩ rwa Jordan koguo kwĩ rũĩ tũremetwo nĩ kũringa kwĩ rũĩ mwĩroreri wakwa aremetwo nĩ kũringa kwĩ rũĩ rĩngĩ ona mwana wakwa aremetwo nĩ kũringa no Ngai nĩ egũthiĩ mbere nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga egũthiĩ mbere nĩgetha ahote gũtũthondekera njĩra tũhote kũringa koguo haha ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũikara tũĩ nĩ tũraringa
nego ikara towe turi ahotani tondu umuthi niguo Ngai arahotana tiro ucio kiugo kia Ngai tigo kiuga umuthi niguo kiugo kia Ngai kiuga ni tukuhotana koguo ri ni tutige kurwo ni hinya ni tutige gukunjwo muno twatikira gukunjwo tutire handu twithie very true twatikira gukunjwo tutire kiugo kia Ngai turi hota gutwara gukunja ndungata ya Jehova andu ni aingi muno mahetwo kiugo kia Ngai andu ni aingi muno ahake andu ni aingi muno ete no ni maremetwo ni gukira ni maremetwo ni gukunjuka ni maremetwo ni kuma ni maroraga andu makona ta andu acio mekumakua uru no ndenda kumariria muthenya wa umuthi ndimere atiriri ni ihinda riao ria gukira ni ihinda ria kuoya kiugo kia Ngai na guthie nakio nigetha mahote kuringa rũĩ rwa Jordan nigetha mahote gukinya kuria Ngai we arenda makinye tondu ngoro ciao no ciende no makore matirakinya taru njugi atiriri no gukorwo ni ndaturite nyendete gukinya guku tene muno no hindi o ndingiahotire no Ngai ni ararekire koguo ni kuri na gwitikira Ngai akunangire kiria kigiragia uhote guturikania ni ihinda riaku witikire ate nima o niguo wiguaga o niguo Ngai aragia na ne njiguite mugambo wa Ngai ne njiguite Ngai akinjira ni arenda ndurikanie na no nginyo turikanie koguo ni ukire ume rukungu-ini wiribaribe na ndugetikire kuhenio ni ariu a anaki ndugetikire kuhenio ni anabii a mathara tondu mario kuo ni megukurathira makwire maundu maingi makuhenie mathutha wa gukuhenia ri wikore ndunaumira wikore ni warika ruini handu ha kuruga ri kana handu ha kuringa ri wa kinya hau watukanirwo tondu wa gwitikira gutukanio ni anabii a mathara etikira kuigua Ngai tondu waigua Ngai na mani ugukinya ni ukuninirwo ariu a anaki guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mwiko ugire njigua i matu na ndindiko i maguru kai muthenya wa umuthi turi arathime ati kiugo kia Ngai kiegwa ti rucio ni umuthi macio marakugia ti kuninwo mekuninwo ni gucinwo megucinwo maninwo mathire ni mwaki uria Ngai kana tugo mariko matu niguo mauga ati he handu wari wauga wega atiriri mathina maria turagerera mathina maria mwirori angikorwo ni aramagerera mo nimo ariu a anaki rĩrĩa ndĩrona anaki nĩ mũndũ warĩ ngumo mũno nginya mbeũ yake ciana iria ciaraga nĩ cioĩkaine nikio maretanio nake ni andu matari ega niguo ungiona andu nginya marakuotwo Biblia-ini ri ithe ti andu mari oru mari oru uguo mathina maria tucemanagia namo ni makome mathina maritu na magutugitira hinya nginya makagerekanio na ariu a anaki tondu gukire mundu biu kwarira muthi atakina kindu gia kuria niguo kuri mundu rakihingirwo nyumba kuri mundu ukomete thibitari kuri mundu ina mbiro ya thibitari kuri mundu ukuite na ni agite andu akumuthika niguo kuri mundu ukuite na andu ni magite mbeca cia kumuthika anga macio timo maundu macio mareto ariu a anaki nimo macio ariu a anaki no mandiko ma Ngai matwira atiriri ati ni umuthi ti rucio ni umuthi na ni kwenda tuthome ibuku riu tukirikia turicokere ringi tondu ora mathaa maitu tamathire nigetha mwiroreri anyite uria turauga na ni ibuku ria njaka muno nani nie mwenyewe ndirauga atiriri we Israeli tathikiririe wigue uhoro uyu riu niguo ukugwata kuringa Jordan riu ni hindi ukugwata nigetha uthii ukegwatire kundu kwa nduriri nene githe kundu kuria gukiona irathimo cia andu acio muno na ire hinya gugukira o kundu kuria kwi matura manene mairige na thingo ikinyite o iguru matu-ini kundu kuri andu anene araya nao nio ariu a anaki
aria we oi uhoro wao ati ni aria we already oi uhoro wao ni mathina maria we already uragerera na maria oi uhoro wao maria ogereire miaka mingi ire timo mau nimo macio ni uranyita na aria wanaigua uhoro wao ukiario atiri no ngihota gwitiria ario anaki macio ni mathina maria wanaigua andu makiuga riu uyu ri na aturite hau ri iriri ndangihota you see ndangiuma hau tondu ucio menya o muthenya uyu hau muthi ati Jehova Ngai waku nuo kwamba kuringa murimo agutongorie ahana ta mwaki wa kuninana na niwe ukumanina biu na mariganire na matorie niguo makionwo niwe na tondu ucio ni ukamaingata na utume mathire o guthira ona rua o ta uria Jehova akwirite niguo ti mundu ni Ngai yugite na ni umuthi ti rucio na ti oke na ti mweri ucio ngi aca ni umuthi koguo kuria guothe mathina maria mothe kuria guothe moimire tondu gukiri kuria moimire egutire kuria moimire no ko ringi waciarirwo kundu gwaturite thina ugiuka ukihana ta generational ugikuma thutha ringi ukihika kundu kana ukihikania kundu gugikorwo kwi mithingi iria yenjairwo kuu no ario acio anaki koguo ri hindi yo urona mirio kana maundu macio ri we ri umenya atiriri ni umuthi Ngai egutuma mirio ikinye muthia ni umuthi ti rucio ni umuthi nigetha maundu maria mothe mana kugitira hinya Ngai amarugamie Ngai amakirie Ngai amanine kigo kingi kirugaga atiriri handu hangi ati riria Aisiraeli manjirie kwirwo mehariririe guthie merirwo mehariririe guthie bururi wina iria na uki na bururi ucio merirwo mehariririe kuthie onaguo wari na imundu icio ndaihu na imundu icio nene na imundu ndungu kwanza kiugo kingi gikauga atiriri ati meonaga o metukige ndahi kwanza kiugo kia Ngai gikuyu kiuga ni ndahi na hindi yo mareona uguo ri aria matiakire ario anaki tao ni andu acio anene andu acio me mbeca andu mari igweta andu mari migunda minene andu mari micii minene no wewe hau nduri kwanyu wakorie ni gwaka gondu kamwe ugikora ni ringi ni gwaka buri kamwe ringi na mutire nginya tukuku koguo kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati hau wekorire ri meri iyo wakorire ekuo ya kwanyu ri Ngai ni aroka kuminina tondu ni meri ya ario anaki tondu no ukininire kuma meri-ini nigetha meri we thire koguo nigetha meri ino ethire ri ni Ngai niwe uraguthie mbere athia acinite tariu nyeki ino engicinwo icinwo wega ihie nginya nathi ihiaga undu itangimera no uhandire ngi tondu yahia nginya meri koguo ario cio anaki kuria manjiriirie okorwo manjiriirie kwa cucu wanyu okorwo manjiriirie kwa mamu wanyu kuria manjiriirie kuu nikuo Ngai arathie guturikania riu niruo rwi rwa Jordan ruria rukugiteire hinya ruria ruragiria uringe tondu uthiaga kuringa ukerwo kwanyu ni kwekagwo na ndungithie handu wathie kuringa ukerwo urathie ku na kwanyu gutiatongagwo urathie ku na kwanyu na gutire mundu ngihota gwaka nyumba no muikarie tu nyumba twigigi no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri acio anaki maninwo maraninwo nginya meri koguo megukirio makirio biu undu matakaiguika ringi tuingire bururi wa iria na uki tuthie ithue tukegwatire tunyue iria na turie uki kwanza kiugo kia handu angi kiugo kirauga atiriri tugaikaraga nginya nyumba tutakite thutha wa kwehererio ndurire icio ciina hinya uguo ndurire icio ciina hinya muingi uguo ndurire icio nene uguo etigo kiugo kirauga ndaya na nyingi koguo we urugamite hau hana kadahi kau karonwo ni mandiko no kiugo gikauga atiriri ni turaumira wona cieherio ndurire ici ri ciehera piu ri
ndurire mathina ndurire ruiru ndurire iria ici ndiratara ndurire ici ati ndwenda mundu akwona oguo mona wina kiremba akarigwo kiremba kiu wafondete atia na tikia mbeca nyingi akwona wina karatu kega kana wina tha akarigo angi afondi atia na kwao matia afondaga nona no kiugo kia Ngai gikauga atiriri ni tondu Ngai ni aguthiete mbere ri akanina thu icio nginya meri koguo niki uhotete gukinya hau kwanyu gukagio theri ndume yo yonekaga ikehera tondu ndurire iria nene ndurire iri hinya ndurire iri igweta ni cieherete Ngai ni acininite ugatigwo we nigetha ugocithie Ngai wihandite ni tondu etagwo Ngai guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga muthenya wa umuthi tuma na mutungatiri Jane Mugo ciugo cia bata ciugo cia hinya twathoma maandiko twathoma ibuku-ini itheru ria Ngai ni gucokereria maathani kenda maundu macio mothe mwirore witu uragerera ti rucio ni umuthi na tiwe ni Ngai uramanini tondu nuwo gutongorete na matiraninwo na kweherio maraninwo na mwaki mathire mariganire mutungatiri atwira ahuthira ikuo kiega muno auga ni kungurio me kungurio ni tondu ni kuri Ngai gwendo hane namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungienda gukuhurira thimu ni undu wa mundu ungienda uhoro makiria kuma kuri we ni kuri mundu ungienda o mwarie nake kana muhoe nake kuri mundu ungigwita gwake ni kuri andu mangigwita kwa kanitha-ini kana ni atia niguo ngienda hena namba yaku official namba yaku ya thimu ni 0726 64 84 yeah 07266484 yes iyo ni namba ya mutungatiri Jane Mugo ni mutumia mwega mugima wikindirite mutumia uraheana uhoro mwega wa mwathani Jesu na gutire kindu kiaga riria wohithanitio na andu aria maragio horo uyu mwega maandiko ma Ngai maugaga na tutige guikara tatuohitwo icoki rimwe nacio matetikitie nacio mataragio horo uyu mwega wa mwathani Jesu uguo wewe hau o ungikorwo wi mutumia single mothers na no enda kumenya horo makiria Jane amanuvete atia gukinya hau na ciana ciake atari na muthuri augire ati wagotiga uikara hau ukira wigure rukungu niguo maisha tikwigeria maisha meho hurira Jane thimu iyo niyo namba ya Jane na ungikorwo wina idea yo yothe ya Jane no korwo wina kia handu gitiri no ndu kireka ikarite hau no wira Jane uka heka muteke hau ndirahandire uke uhundire tumabati hau uhunjagie hau kana uke ukagire fellowship hau kirathimo ni kuri we kirathimo ti kuri nie kana Jane tondu uhoro wikiritwo thiini wa Jane ni urabatara uthie muno na ni urabatara ugie na handu turithia tugakora Jane tukanyitana moko tukahoya uguo namba ya Jane hau ni ahurirwo thimu na by the way ukage ukaga ndi ukaga ukaga tukahunjia uhoro wa Ngai nduri mihaka niguo ukage maita maingi nigetha tukahoera aria arwaru tukahoera aria mena mathina aria magumeirwo ni ariu aanaki tukamahoera maundu macio makehera guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na mutikariganirwo Jane ena channel yake ya YouTube wathie YouTube ukwandika Jane Mugo Pastor Jane Mugo thie tu channel-ini ya Pastor Jane Mugo umwirorere umusubscribe mushire muraikire mwandikire message ni tukuranie itu no gikorwo wina undu ungienda kwaria tiga kwaga guka hura thimu uka ona guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ona Jane ari ona channel yake no arokire ni aronire no wega oke nigetha aheane horo ucio mwega tondu ni mohoro wa Ngai ni mwega uguo ni tukuranie itu thi channel-ini ya Pastor Jane Mugo tumushire tumuraikire na yore hage mahunjio kaingi ku channel-ini yaku tiga kumaheaga ihinda ndimahea na ndiramahe ihinda tondu niguo we no wamba kunina muthenya umwe kana thiku wenda riri
menda waikio muthenya o muthenya waikiria andu kaundu nigetha riri mundu uria uma na kaundu angienda kuigua muthenya ucio ageka atia akaigua na tondu no wamenya channel ya Jeni uria iretwo na namba ya Jeni ya thimu ni tumu promote ithuothe nikio kiigaga family aria twirora twi mitambo-ini ya nikio kiigaga ni tuthii channel-ini ya Jeni tumu support ona guku mitambo-ini ya nikio kiigaga mutikariganirwo ni kumiminya ile kamiminyi mumiminye muinye gakengere karia ka notification bell na mu subscribe na mutwandikire thamaji yaro murathima yaro mwika maundu mega ni tondu ni mutugina ni muthingu asanteni.